maundu maigana meri mariko gunuro kana kihiko yes ari urona gunuro regeikare uri ogukata gatire kando oguo yare ndea na ndio maundu maya nimo twambagia kumenya somebody no nginya akorwo riu hena problem hena possibility akorwo ni ahikanĩtie niki tondu iundu imwe ta ici riu taru ati wina ruthario ngingo nie ndiagaga ona kuma tene I used to have it no kure ndekagira riri by the way reto la corona hando la corona kau ndekagira ri kau ndekagira kari gaceke ni kuria kainikire kaima nari awekeraga ha ngingo ona kangigiceke hondo gitarakona ndehugura manza ibotakira sema ina ndina tisa tira tora sema nagina ejekirite sati cia kara yes utarake mihingagira nginya iguru niki hawa taki kimiono gicuha hai ruti hingure githuri ruthari ruragiukira ngingo-ini ha taru na utarake tiga ororera ha thutha tutigithie we ugatiri uari na mutumia nyumba no arakwirire wikirage ruthario ndikarogo ona ti ukarogo ahikire betigirite mundu wina ruthario ngire betigirite mundu wina ruthario rie ndi wa kanitha kuma tene yes na itagitigite ona imu gatoreki nie ndi urite ndi gatoreki ndathomaga riu itanoka na guku ri ndathiaga Paris ya Kaburuge kanitha wakwa wetagwo Saint Michael kana guku riu Saint Michael Kiranga mwaki wa Ngirima mwaki wa Ngirima yes na mutumia urajire mori na anake kwaya mathege ucio wa mathege mwina anake kwaya ndoka riu witeithie ri ndathiaga Saint Patrick no wathiaga aya ngimaru Saint Patrick riu kanitha wakwa no wa Holy Rosary witeithie yes Holy Rosary witeithie no mwaki tari ndaingira ndu ratonya mwaki asa tondu miaki ya tauni thio okotera miaki ya witeithie ithia o kiroko witeithie yes rucini mataiko ni macenjetie thutha uyu mathia rucini mwaki yes nigetha mucoke muthie wira riu coke uthie wira riu mwaki ni muroke tene okoru we ni twira twaku na manya gatigu ku hari by 6 ni mutunganite murikanie tene mukarikania tene ugacoka mundu ima mwaki athiete ki athia kai andu autikea Nguria heze murie tondu ri nguria heze wari awite mwaki ibatiru kuingira uriku ni ura imagine taru ati rucine nigu aroka mwaki ati no kiroko tene ito itanyuite cai aroka by the way ari ke kuroka runingi ucoka umagare yes njuke guku tauni ndi muheni uke tauni uke riu tuigirira maheni wega ngaritia na mwaki